Kamĩtĩ ya ũrũmwe na wĩiguano nĩ yambĩtie gũthũrima ndeto iria ikoretwo na irathiĩ na mbere kũnyagio nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, gũkũ gũkĩrĩkana atongoria aingĩ magarũrũkĩire nenda ici gũtambia muku nũmi na ndeto ingĩcũngĩrĩra ngũĩ kũrũmĩrĩra kũrũgamio kwa mĩcemanio ya kĩũteti. Wambui Nyũtũ nĩ mũmemba wa kamĩtĩ ĩno na augĩte ndurumeni ya kamĩtĩ ĩno yerekeire kũrĩ atongoria. Kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere na nĩ tuonete andũ makĩrumana, makĩaria ũru na nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo siasa. Nĩ tũĩ rally nĩ ciathirire, no rĩu andũ marathiĩ media-inĩ kũrumana na gũcogera ngũĩ, na ndĩrenda kwĩra politicians aya tume ya cohesion na integration bũrũri-inĩ ũyũ nĩ iramũrora na maitho maitũ mekira mahali. Wambui augĩte mũtongoria ũrĩa ũkũnyitĩkana na mahĩtia ma kũhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria na njĩra ĩtagĩrĩire nĩ egũkinyũkĩrio ikinya rĩa kĩwatho, na oho no agirio gũkahũranĩra gĩturwa o gĩothe kĩa ũtongoria gũkũ bũrũri-inĩ. Ndĩramahe notice atĩ maũndũ mau mareka twĩ hau na nĩ tũkũmakora na nĩ tũkũmagĩra na nĩ tũgũkũnyita we na nĩ tũgũgũtwara igoti-inĩ na 2022 tũkahakikisha na ndũkarũgama, tondũ ndũngĩrũgama angĩkorwo wĩra waku nĩ gũcũgĩra ngũĩ. Koguo matige gũcũgĩra ngũĩ, matige kũrumana na mũnene wa bũrũri areko arute wĩra wake wa kũnyitithania bũrũri. Mĩario ĩno amĩarĩtie arĩ mwena wa Maragwa kũrĩa arugũrĩtie mĩhang'o ya kũhe bamĩrĩ iria hinyĩrĩrĩkĩte irio, gũkũ akiuga itanya rĩake nĩ gũkinyĩra makĩria ya bamĩrĩ 5,000. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩ haha kũheana irio kũrĩ families na kũrĩ atongoria arĩa a matũra, na nĩ tũraheana irio, nĩ tũraheana mĩtu, nĩ tũraheana maguta ma kũruga, nĩ tũraheana sanitizers na nĩ tũraheana face masks. Na maũndũ maya tũreka tondũ nĩ tũiguĩte mateta ma andũ a Maragwa makiuga nĩ kwagĩte irio tondũ kwĩna floods, irio ciao igakuo mĩgũnda-inĩ na ningĩ mawĩra magathira nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ ũretwo coronavirus. Nĩ tũcoketie ngatho ta aciari na Wanjikũ mũno makĩria wothe nĩ acoketie ngatho wa Nginda allocation na Maragwa division nĩ tondũ wa ciĩko iria mũirĩtu ũcio ekĩte cia tha na cia bata. Ũmũthĩ Wanjikũ ndegũthiĩ kũrare mũhũtu tondũ maũndũ mothe Wambui nĩ ageria gũka mũciĩ na maũndũ marĩa eka nĩ manene na nĩ mega mũno. Mwena-inĩ wake mũnini wa county commissioner Maragwa Mawĩra Mũngania augĩte bamĩrĩ iria macũthĩrĩirie gũteithia nĩ iria ihutĩtio nĩ matuĩka, iria arĩa mamathaga ũboco mahingĩrwo mawĩra hamwe na iria ihinyĩrĩrĩkĩte na njĩra nene. Ni kwa sababu ya ugumu ambao umethihirika kati ya watu wetu, haswa kwanza kwa sababu mafuriko kwa mvua ambayo inaendelea kwa sasa hivi, na pili kwa sababu ya makali ya COVID-19 ambapo kama mnavyojua watu hawafanyi kazi zile walikuwa wanafanya za kawaida za kupata lishe, na ni vizuri tukipata msaada kama huu kwa commissioner kati ya wengine ambao wanatusaidia. Handũ-inĩ Hajata TV kuma Maragwa, kaunti-inĩ ya Murang'a, nĩ Kanyoro wa Wanjirũ.